Na baya rwaru amurimo wa COVID-19 furorine no idhiete na bere na kuogerereka, dhudha wa rwaru agieru magana mugwaja mami rogweta tunomwe kuoneka na marina virus ya murimo yo hale idhimi girinya magana matano maikumi na idhato. Girafu ya agutaba kwa murimo yo irona niate idhafuli ya omodherira ate mira halige shujegia ikumi na idhato haligana. Kaunti ya Nairobi no yethiete na mbere na gutongoria na arwaru magana matano ma mirongo ena na omwe igicokwo ni kaunti cia Tharaka Nithi na Machakos. Hali ya arwaru aya arĩa marĩ thibitarĩ ni magana matandatũ ma mirongo mũgwanja na anana na arĩa marĩ ICU ni igana rĩa kenda. Mathai ni mirongo ĩrĩ na mana mahĩtũku, andũ igana rĩa mirongo kenda na ũmwe ni mahonete, ona gũtuĩka andũ angĩ atano nĩo mongererekeire ithabu-inĩ rĩa arĩa makuĩte. Na beno igithiaga na mbere na kuongerereka mihango yo heani wa njanjo ya kugirĩrĩria virus ino no itwarithĩtio na mbere kũrĩ arĩa Arutani makinyĩrĩirwo uheani-inĩ ũyũ. The vaccination of teachers for the COVID-19 be hastened before the schools close, because teachers handle children, teachers interact with parents who come from different places. Arutani aya marahinyĩrĩrio metĩkĩre kũheo njanjo ĩno thukuru citanahingwo, ona gũtuĩka nĩ merĩirwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũgũthing'ĩrĩrio agathecwo. We cannot stop an individual from being vaccinated. Neither can we force an individual or make that choice on their own behalf. The individual teachers will make the decision whether to be vaccinated or not be vaccinated. Uheani wa njanjo ĩno ũgĩthiĩ na mbere, a Kenya no marahinyĩrĩrio magĩe na ũigĩrĩrĩki na marũmĩrĩre mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩguo megitĩre. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.